It is good to say asante. Oh yes. Kuga atiriri mwathani ona gutuika ndina maundu mangi maingiri ndoka gukwira ni wega ni undu wa macio manini kana maingi uhete onehu tondu riri rimwe tuhoyaga tugakirukia ukorege no kuhoya nginya tukihananira turagitetia Ngai na we na indo ni behavior riri ego position agata a perennial complainer ati wetha hotheri uri na kindu ratetia kwi mwathani and jawa ugaire ona nginyagia mutumia na twana ri sometime ni mabataraga ihinda ria kwira baba wao atiriri one no muthiri tutina maundu maingi turoiga ni wega it is very important oguo tu kuri atimia materaga thuri ao thengio mani nginya uthiete extra mile uthiete extra mile man mutimia waku ndagikwira thengio ndagikwira ni wega mani mutimia acendukire ambiri acenduka athiiri agia gacuguri ka hinahire akorwo thambitie nyumba no kahura karagi ugakanika hau nja ona nikomire alafu ri tondu twana tumo kou ri wetu makambe woka na kamutura riu ni uturuteire kamondo ugatuthurira gaita kamutura gaita irio cia nda tunyenine nawe ukaria mondo we wabo ciringi ciaku igana rimwe wagura kamutura tupisi tutatu woka waitira twana hau uguo karubao iguru we nawe waria mondo waria muhuko twana ni tuhunu ni tutheru na twana tuure agiuka ri twana ri ona ratwira atiriri mutu asikanyange chini maybe ona ku nyumba ri ni gwa kuhatwo tunyumba tu twa kuhatwo muno tugaka kahatwo nginya kuria rungu rwa ite kahatwo wega riu twana twina thogithi no ratwira mundu ndakarangethi na ni turahenia muno kauthio ni ugacoka kwa nyanyina ri ndatuheaga tumai twa njahiko twarikia kunyua twarikia kuria tujahiko tumai tularu tutari kindu no ungihota no ukiminjirie gacumbi itagwo njahiko tutwita njahiko aya ndui njahiko aya ndui njahiko hida na igwa ritwa riu no ndiui ni gatu ni ona hakiri karumo kerago elelelele kadugira njahiko ni icio ni njahiko ni weo mai mahiu mai matari kindu kingi na ti mahiu muno ati magukundo ni mai magukundo ikahiriega no umingirie gacumbi kwa ubari uguo tumai twa ndimu ni tujahiko kau ni kajahiko yo njahiko kari yo ni njahiko kari ni guthikwira nyina irimu githondekere kajahiko au tandugira njahiko no reke ambe ururange kuu nyone kanyamu karia kurehe one u riu ri Sheshe ni hakuhe nawe.